Mucini wa Naikuru nikuo ngwataniro eno ya ahunjia itunganite magitetia watho mweru uria urathie na mbere na guciririrwo bunge-ini. Ahunjia aya magikirira nganja maciaro maria maricoka kwiyumiria wona watho uyu wahituka na wikirwo kirore. Biro ino yothe ri ni turamirega tutirenda yeherio tucunje tumwe, turenda yeherio yothe tondu gutire gacunje ona kamwe karahutia kanitha. Gitumi ni giki, kanitha ndungitongorio ni andu matari ahonoku, kanitha ndungitongorio ni andu matoe Roho Mutheru. Niki regulation inataka wao watu ambao ni manabii wamewekwa Kenya hii wanyamaza kabisa na wasiongee. Sasa unajua wataongea. Sasa wakiongea itakuwa mgongano na kanisa na serikali, maana serikali itawapa fine, itawashika, itawaweka ndani, shida zitaanza. Ni watho uria watabarĩirwo mwaka-ini wa 2024 rita rĩa mbere na itanya rĩa kũrũnga kanitha, no ahunjia aya makauga kwĩna njĩra ingĩ thirikari ĩngĩhũthĩra kũhĩtana na ahunjia maigĩrĩra. Twetĩkĩra biru ĩno ĩhĩtũke na nĩratũ affect ta kanitha rĩ, nĩ ka affect ciana citũ mũthenya wa rũciũ rĩ, magatũria kĩũria kĩmwe. Ona nyuĩ nĩmwaigua ciũria tũrorio nĩ Gen Z, tũkoria atĩrĩrĩ, mwarĩ kanitha tiganai naguo, mutingĩũhota ona mũngĩenda mutingĩũhota, tondu ona mũngĩthondeka mibango ya gũikia ahunjia ya njera, ona kũu njera megũthiĩ mahunjie nginya thigari honoke. Ahunjia aya oho ni maugite ino ni njĩra ĩmwe ya thirikari kuna makanitha moko thengia wa gukorwo makanitha manyitire itemi nene kuhituka gwa thirikari ya Kenya Kwanza. Kuna watu wamejiingiza ndani yetu ambao si wetu na ni watu ambao ni makafiri na wamekuja kufanya faida na injili hii. Kwa hivyo sisi tunajua wale ambao wameingia bila huduma ya Kristo. Kwa hivyo jambo ambalo tungesema ni serikali iachane na hii bill. Wothe ukiandikithio ukoragwo ukiurio tenants of faith iria menayo ikandikwo, na gutire kanitha ungiandikwo utangiheana tenants of faith. Ni undu ucio ri thirikari ingienda kumenya ni muhunjia uriku uri na mahitia ri, matiagĩrĩire kũrũgarũgana kũu makĩigagĩrĩra andũ othe mathĩna. Magĩrĩire kũnyita Jackson Maina mamwĩtie regulation constitution ya kanitha wake, mone kana Jackson Maina rĩ mũtongoria wa Victorious Community Church rĩ nĩarũmagĩrĩra constitution ya kanitha wake. Ngĩribotera Inooro TV kuma kaunti-inĩ ya Naikuru, rĩtwa rĩakwa nĩ Robert wa Maina.